Kinyonyo wetagwo ni ndo aki ndo kumera atiri ndakure ndo Kenya Commercial Bank na go ndo ndamera gati sasa ndire kana ihenya atia akwari Kenya Commercial Bank ndu nyonyo rahutia Kenya Commercial karikira na fegi ni riku no thene kirafu igoro ni kirafu thene rojini na ndo ndamera gatiri tikiega kone kiega mundu ni angihaga andu ao ndege tugitari kiega nako indo ja mundu ayaga andu ao giki tara ya nywe tikiega muthigari akwa ya roni rwatege tukanga mwanyihia mbeca nyihia ikeno we wanyihia mbeca nyihia ikeno kinyanya ndendaga wana ngara hare thabu ikomie mwengiaga ni gwathuka na mundu ranjirire atirira nyandikira mwina Rakidube ndatagwo Rakidube ndakwira Rakidube wetagwo tondu waki ni ndo heavy nut dates na kugucia kindom ndikoraga kwende ndakuitwo tukambatira haria mubibangie gatuthi gakahora gikanua gutorekia ndatorekagia Umuthi turenda gukuonia andu aria moete mweke wa gutuika members a Promito na ni undu wa ikinya riu tu magatuika ene mici mundu wari na kia wari na idea wari na kiroto tu na ndamenyaga uria angika akihingura construction account na Promito akimonia mugunda wake akimera ni akwenda gwakirwo ni undu wa ikinya riu umuthi uyu nio ene mici teno aria makinyukitie ikinya riu uria meciragia ni meguikara miaka mingi ni tondu wa mamilioni ma mbeca ni tondu wa challenges cia miako uhoro ucio wothe uthirite ni tondu wa kwa ikinya ria witikio na kuhingura construction account na Promito wirorere imwe cia maundu maria twikite na aria mena witikio na maundu maria tuhotete kumadelivera. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarita muthenya umuthi ni mwako wako ni thina mboko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni Njitogogo wa Karanja MC Mubui wa mbari ya Marigo uranyamukire mwako imwe kumagi mwako wa Gisfort mwena wa Maragi gwira mwako wa Gisfort ni kundu kwega muno ngiko huruke na family na arataku ni kundu guthondekera na njira njega we wethaga handu ungithi uhuruke handu hega hahoreru na handu utekugio ni mundu irio cia kiriu na handu hathaka na hathondeketwo na njira njega wiciri horo wigi Gisfort mwena wa Muranga mwena wa Maragi itikira gucira guku nigetha wone maundu maria mothe tukwira guku no urehe magongona maku mohiki na kuria kungi na guku ni kundu guthaka muno ngioka na wikene na andu aku na maundu maku mothe matuike makoro makigacira anie na Gisfort kwetukira namba cio cia thimu cio cirahetuka thiini wa skini yaku na ukiocere guku wone maundu macio tukwiraga tukurehagira tafaria cia gugutara ukuigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu mako makira thiini wa uturo kwina andu angi moka guku kwitura ni tondu kwina ma stress menamo kwina andu angi moka guku tondu marwarite ngoro na magoka kuhonera guku kindu kigitumaga twitwo the Morio family, the only family with the positive vibes guku tuga tuthikangiria ndothe na kihoto na atari nganja tugakorwo tukinyitane na njira njega ugikora mundu raru mono menyo cio ti witu tugithira mbere tukuonagia mekera iku ya guthina mbokoro kigacira tere ukorwo kiho ni Promito makuraga ni hinda riaku ria kwigira na mucii na marakwira riu ni hinda riaku ria gukorwo magigutwara thiini wa gikiro kiria kingi ni imwe cia project ria Promito makoretwo magika ni ngunda ukuhe ni the client wa Promito tondu mahotete kunjakira mucii kuria gwitu mucii makanjakira 4
bedroom house na igathondekwo na njira njega na finish icio ciothe nĩ njega mũno na nĩnjũka nĩ rakuni horo wĩgie nyũmba ĩno nĩ thondeketwo wega na nĩ ĩrĩ hindi rarĩkĩrĩra na magatũthondekera gwitũ nje nĩgetha gwathakara nĩgetha maũndũ mothe magatuĩka magũkorwo makĩgacĩra nĩ nĩ atĩa ndekire ndathire gwa Promito ngĩmonia kĩa nĩkĩo gĩkĩ ngĩruta 30% makĩnjakĩra 70% ndĩhage oro kahora na nyũmba ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩka na tũkamĩhingũra September 6 koguo nĩ matukũ tũratanĩria tũkorwo tũkĩnengerwo nyũmba ĩyo na nĩ nyũmba ndĩku na nĩ nĩ nyũmba thaka na nyũmba ĩrĩkĩrĩirwo wega ĩtĩkĩra gũteng'ena hinya gwa Promito ũmahũre thimũ kũhetũkĩra 0729506506 nĩgetha ũkorwo keni hamwe nao na angĩkorwo ndũrĩ na mbeca icio cia 30% no ũhingũre construction account wahingũra construction account wĩikagie nginya ikinye mbeca cia gũkorwo kĩambĩrĩrio mwako na nĩ Promito matigũkũ-disappoint mũthenya ũmũthĩ twĩna Kĩnyonyo no ũkorwo akĩrũgamĩrĩra Promito tondũ Promito tirĩ nake nĩ ngũkwĩra maũndũ marĩa tũkũharĩrĩirie karibu sana thank you so much gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ na ngwĩra tũtanambĩrĩria tabarĩra wĩtĩkĩre kũ like no subscribe no share weka ũguo no atũ-support na njĩra ya mwanya mũno na tũgacokia ngatho twĩna Vaisa Wanjiru kuma SMEC Rehabilitation Center aratwĩria hĩndĩ ĩngĩ arokĩte haha etagwo Kĩnyonyo nĩma Kĩnyonyo wetagwo nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa kũmera atĩrĩ ndakwĩra nĩ ũndũ wa Kenya Commercial Bank na ngwa hĩndĩ ndameraga aca nĩ ũreka na ihenya atĩa akwa yarĩ Kenya Commercial Bank rĩu nĩ Nyonyo ũrahutia Kenya Commercial karĩkĩra na bengi nĩ ĩrĩkũ no thĩ nĩ kĩrabu igũrũ nĩ kĩrabu thĩ nĩ rũnjini na hĩndĩ ndameraga atĩrĩ ti kĩega korwo nĩ kĩega mũndũ nĩ angĩheaga andũ ao nĩ gĩtũ gĩtarĩ kĩega na kũu indo njega mũndũ aheaga andũ ao gĩkĩ ũtarahe andũ inyuĩ ti kĩega rĩu wega nĩ wega ũkĩmenyere kĩu ũtangĩhe andũ anyu na ndũĩ nĩ kĩ ti kĩega nyamũ ũrarĩa wĩ njaga ndũngĩaga kwĩmenyerera no gĩkũinũkie nĩ kĩrĩa nginya ngari ĩgathira mũndũ na ngari ĩgathira agathiĩ na nginya we wanekora rĩngĩ hena gathee wanakorwo ũgĩtindĩkana gwa kahũthĩra indo ciaku nawe igathira nĩ kũria kĩendetie gathiĩte kwatha mũthigari akoya roni rwategetũkanga mwanyihia mbeca ũnyihia ikeno we wanyihia mbeca ũnyihia ikeno Kĩnyonyo ndendaga wana ngora harĩ thabu 11 ngĩaga nĩ gwathũka tũgeithie nĩgetha mbĩrĩria kĩmenyo kĩhana atĩa mwĩrori wa ngũgĩ wa Karanja ndakũgeithia njĩtagwo Vaisa Wanjiru rĩu nĩ rĩa ndakĩrĩ Kĩnyonyo rĩu njĩtagwo tata rĩu nĩ ndeithagia andũ aingĩ na kũringana na that experience nĩkĩo ndatũkire mũtarani nĩgetha njeragia andũ mũndũ nĩ acenjagia mũi wa mwema tũkora Rehabilitation Center kũrĩa SMEC Rehabilitation Center ruta wĩra nĩ wageithio nĩ Sergeant Kĩmencho etagwo Doctor HSC nĩ nyingĩ ndũngĩhota kũgweta no nĩ amũgeithia na nĩ amũgeithia inyuothe nĩ amwendete mũno nĩ akenagio nĩ tabarĩra ĩno na nĩ ma through channel ĩno andũ aingĩ mũno nĩ mokĩte na ngona ũtugi wa Ngai na nĩ njokagĩria Ngai ngatho atĩrĩrĩ karitũ rĩa tũmĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno ĩcenjie karitũ rĩa tũmĩte mĩtũrĩre ya andũ mũno ĩcenjie kĩndũ kĩa mbere njĩkaga rĩ nĩ wambe wĩyende tondũ nĩ ndĩ ta Kĩnyonyo kĩrĩ ndonaga ta thũirwo kĩndũ kĩa mbere nĩ wambe wĩyende we ũndũ wa kerĩ nĩ ũgĩe na perseverance ũkirĩrĩria ũndũ wa gatatũ nĩ ũgĩe na discipline icio nĩ indo irĩ batanagia mũtũrĩre nĩ ũkũgĩa na kĩndũ taga self control hena mũndũ ũranjĩrire atĩrĩra nyandĩkĩra mwĩna Rakĩndumbi ndetagwo Rakĩndumbi ndakwĩra Rakĩndumbi wetagwo nĩ tondũ wa kĩ nĩ ũndũ wa heavy nut dates na kũgucia kĩndom ndikoraga kwende ndakuĩtwo tũkambatĩra harĩa mũmbibangie gatuthi gakahora gĩkanua gũtorekia ndatorekagia rĩu werĩ nĩ ta indo irĩkũ wanahũthĩra wa mbere nĩ wĩyendetie kĩmwĩrĩ kerĩ nĩ ũnyuĩte njohi nĩ ũhũthĩte ndawa cia gwĩtheca nĩ wendetie mwana nĩ njĩkĩranĩire mũcere na warĩ mũici na ndarĩ mũici ngũthi ĩno nĩ andũ arĩa magwagũ tareke twambĩrĩrie rĩ kũiya rĩ waiyaga nĩkĩ kũiya ndaiyaga nĩgetha no menye ndĩ na mwana ndaiyaga nĩgetha hote kũgũra ndawa cia kũrebia ndakĩiyaga ngiri 50 mũthenya ũngĩ kakorwo ndirio na bai ndagũra thimũ nĩ ngũgũrĩte thimũ ngacoka ngamĩendia thimũ ngũgũrĩte ngiri 15
ngoka ngamia ngiri 3 ngamenywa kana gathi ngaiga na mbe icio ngwendia gucoka njio wathigirira ya no ukoragwo kiborwo kundu kou riu ri turi atiriri na nigetha muriri akorwo akinyita inu sometimes kire gituma twende Faizo kihani tondu ena version cia andu ngurani na ni ageririe maundu maingi muno thiini wa uturo na ni njui oro mucii njuga o mucii oro mucii in every home in Central Kenya 99% ya micii gutia mundu ringi unyuite njohi akanyua kina akanyua thigara akanyua drugs cia miriga yothe ringi ni muici kana kiguti kundu kwaga charges ciakuo we wanjiraga wambiririe kunyua drugs no wa introduce ri drugs da introduce muno ni kugia na cause ni kurike gituma mundu ambiririe ni kumanyua ni mahuthagia ni ndu society ni ko mahuthagira ni ndu peer pressure na peer influence ni ko mahuthagira ni ndu wa indo ta ringi family rejection tani yako yari ya family rejection ni ko mahuthagira ni ndu wa availability ni ko ringi tuga causes they are very many ni ko ni curiosity you are curious, you want to know that is what is that kwani yakinya family rejection ri ni ndokire ngia na kindu gitagwo family rejection ni ku reject ruo aciari akwa magitigana aciari akwa matigana ri ngio my brother agiturera ko nda kuri without that parental love ya iwe ndo amuciari ni ndakinyira handu ndakinya class 8 baba gikwa no arega cukuru my brother akijade na family na ndia mathomithia your brother na your sister ndia mathomithia so thiorore mamuone kani uthomithia agithomithia of which nani arutaga wira biashara mami wete Mombasa na andu a Mombasa ri he maundu mana mukwa mufundithitio andu a Mombasa makwa mahundithitio maundu mana mariko undu ambe ni kuruga wake ni utheru biashara na wendo atia niko ukishikana na Fatuma kuingia rais kutoka Ningu atwaiga mundu amba gufundithio wa mbere kindu kia mbere ni riko kurugira muthuri muthuri omurugire irio njega akene soso ni akomaga guo akajade mukinyange mugongo akaja dada wakati utapata mume utakuwa unamshikashika hivyo unampapasa kagaliyo buda yodo abane kuruga ogafundithio kuruga akene ni utheru no nginya ko mutheru mutheramu ni akwa mutheru muno akoro mutheramu akoro ni mundu mutheru undu wa gatatu biashara no nginya menya biashara tondu kumegunda gutikire muno no nginya urute biashara you right urute biashara taru wendi kwandika biashara kwendia huki kuoneka undu wa mwiso no nginya ufundithio wendo ugufundithio wendo atia gukenia muthuri twago muthuri akenagio ni maundu matatu tukifundithio mugifundithio kumwira akenagio ni maundu mariku maundu matatu muthuri wa mbere ukamuhonia miario miega ona mamurakaru kana undu wa keriri umuhonie nda irio aririo uruge tu irio twega hone undu wa gatatu muhonio riri na cucu ni atwiraga ndukanake muthuri auma nyumba murakaru kwani rucine no nginya ndige ndakura kiuge ukenia ni ndakuhumbana ndakwa today you are very smart anathio gitukaga kamwana muthuri ucio muthenya mugima atindakirikana cio cia macio maundu maithawe mumenye Faiza ni muithiramu ni njara okire gucenjia na kwinyiheria muthuri tata njukaga ngwirage uthera gwitu ithe twikaga atia nginya andu ndiagutemati nginya mbere ya ciana age maugaga ni haya riu ni wathuragio uhoro wa kumasaji muthuri ni twafundithagio tondu riu coco ni atuonagia ni muonagia muri anini so ni akwa muni kanyage hivi kipata mume utakuwa na riu muno ahuthagira maguta ma nathi riu maita mangi nonagio na kana kanini roka moyaga uri ugathondekaga na wa riu wewe no arutitwo kumoya muthuri gifundithitio riu maundu ma romance na kĩondu andamaiyaga kore cia andamaiyaga na gĩkĩ nĩ kĩnyoyoge biũ ndakinya experience yore rĩu nĩ warĩkia class 8 ndarĩkia class 8 nĩ ndathi muciĩ ndoka gũkũ Mũrang'a ndakora mami ndamandoka thome mami na ndetwo Alliance Girls ĩrĩa ihara Kikuyu we nĩ gũtuĩra ũratuĩka wĩna marks cigana 463 out of 700 dina 463 that to Alliance ĩrĩa ihara Kikuyu Diamond very bright na menya na nigia marks icio cingiara iguru ni are baba kuira mwaka ucio ndete gwika kigeranio kona ina meciria gwitu ntukorwo turi andu very bright gwitu ntukorwo turi andu very bright kahari
aya kwiranga maguta gwito riu omenye kuma haria mukurire ni murera-ini ni njukite ngibundithagio ndacoka riu ngi ndarerwo na nyuki ndarerwo ni mujeshi cio nake ni dictator ko ndatuka ndi very strict nikio na nginya wira ngiruta wira kuria Delta Smith no nginya mundu a follow instructions tokwa nako to follow instructions riu ni ndoka mami ni ndihariirie ndethaga tuma suka twa pink kila kitu ni ndendete pink color I like pink color na toyo no kiri nayo nyonyo-ini ona ndikororete ora jabu ciaku ti cia pink ona ndikororete ndå nguo iria wikite ihana atia ndikona ndi ni ndaroraga ngauga ngeciria ura ngauga githanduku kia mabati gia guthie cukuru but unfortunately ndorete gutuka ndi ndathi cukuru ri ndorie mami na maya nkomoka ndio Faiza ngemoria ngaingira thukuru Tuesday makija Faiza thura maundu mana uthagura maundu mana wa mbere wandikwo wira wa keri kuhika ukuhikio no wa gatatu uciare wa kana gukua githomo gitiari hau ngugi ukirocagure maundu mana no githomo gitiari hau wandikwo kuhika guciara kana gukua wewe ndirikiandikwo ndina mundu very young mundu very young koguo ndungiandikwo haya uciandikiciara nau ndugwetherwo gathe ngirwo muthene tugwetheire ni wethagirwo according to that custom ri wethagirwo bisa ya mundu ya mwanake ayo bisa ya mwanake ta kahari no muthi ora kuhikia ri ni ta muthitima ndungiahuthira muthitima ni tondu kana kamuigua katothera kamuigua kana njuki kana master riu wetherwo muthuri toriko no ni gatheke na mbia tigathe family ya gikua ni gatigirwo karia ki riu nie ri na ni kurutagwo ngiri 10 cia kuhinga murango mundu cio mwitu cio ndakanonwo na mundu ni koguo ri ni ndathire my brother Horete ni wandeithirie ndathi bafu ndoria na tauro ndamwina tauro to ndathi bafu ndo menya mundu ndangithi ukimo tari nguo he muritu okagucera kwa tata wao koguo twari ndu nioka gucera twari ndu uria riu kazini yake keke uria andu makiaragia riu kanwe twabangira nake uria ngura riu twarie ngimwe nie bangirwo keke riu niguo ndora ngithi Nairobi ndathi Nairobi ri ari na muru wa nyina manyina nake niona kairitu no ni wathie kwa muru wa nyina ri riu wathi kwa Nairobi ni wora guku mucii nake muru wa nyina niki egwika nake niona ni wora ni mundu wina kamwiri na wikiritu ga form 4 kari ka class 8 riu ndina miaka 14 hindi no we ngwaci cia rungu rwa mirio ndio ndonje wana wako jitakambia kuguragira soda na ningona tari o brother agura soda ri niokire ningi agikira kiambia kunywa gaco ikaruru akithikira kanini ngigwa kanjoya ngikena muno na we ni urakenerera kuoyo we gaco ino nikambia kunjoya ngikena yake ngimanyanyia soda kongongerere oka ni anyonia kamuguka ona ndari wa jirani akamuguka ndakamuguka nyonia kunywa kiumbitho ni fangi ndambia kuhutha kiumbitho nejua githenya akiuga kiumbitho gito kiumbitho kamuigua metaga cannabis kamuigua ndagitiga kuru ni ndamberia kuhuthira hindi no ndamberia kuhuthira ri ni twamberia kuona na kikimwiri ko arahuthira indo icio ndari waka na nani kimwe kimwiri gutengeria ndaganira tene ndagienda ri ona kaitwaga ni kunjambithia na giki ni kioho amberia kunyingata na tone andu magatubethire nake sister yake agikorwo ni athii ni ahika atigo kijaru ni ndiramucambithia nyingata bethiria riu andu magaguthi kugira mirari nikuo ndathie guika manya ndicoka gwitu tondu kuria ni wetereirwo kahike njetereirwo kahike na gukorwo riu ndina nda ndi nguthi street ini ri acio nio manyonia kuroraga tugathi ni ndathia tugathambia tugathi kundu twanywa njohi etagwo mitini dawa tugatinda mbere cia bangi ni ndakinyira handu ngienda kwiyuraga ndenda kwiyuraga ri aingiona aca makenjera aca ngienda kuruta nda urenda kwiyuraga niki mathina ni maingihire na thie gikuraga ngienda kuruta nda riu namenya riu nake no ararora aratake no maramwira ni arauga kunyingata eti ate ni aguthuire no ni harona giki ni kioneka kaitu kanini ndetherwo mutumia
arata kwa makijaraca handu hande no rutere tondu ndeciagia kuruta makija handu hande no rutere tukionete mutumia ngigura mwana andu beithe ni megwethera mutumia ukugura mwana mutumia ukatoka negotiate kamode mwana ngiri 20 to ngaciara na ne kuruta deposit akuruta 10 nguge mwana ndirendia ni undu wa maundu matatu undu wa mbere ndire na gwa guikara ko ndagia mwana ngamuiga ku undu akendie na matha ni kirabu nguthie kana ni mwana ngwongithia undu wa gatatu ndabatara mbeca cia kuhutha indo iriku tondu ni ndatuika ndiki riu agreement yaku yari waciara mwana oe kana ni ukumwongithagithiria oe ana 10 nyamba ana 10 na ngarora gatirifu kau 10 ni kwihiuhiria riu ni njikare nganywa ka Guinness na neoka kandora ukanywa Guinness wi muritu ni tondu ndie gitiga riu akajora nako ni wanywa ri nywa gacoi ndukanywa indo icio ranywa ndane ndaikana wega riu kwani tona ina mieri 5 kwa mieri no ngina ri ndaikara ngiroragwo kugia mwana ndatoro ya center ga thibitari kangi private no agutwara mutumia ucio no muikara mukiaranagiria ndagia mwana ri ni ndonire ni ndagia mwana kugia mwana uguo ri ndia kimunengere ndagia mwana ndaderiva wega fiona nioka thibitari ndonire ndoka ndanyitwo ndio mwana riu handu akona 10 njeterire nengero 10 ri ndonia borithi moka riu makiana manyita mutumia mwana ni oyo na ni ndoyo ngitoro kirigiti approved ndo ndike mukinywa kwogo ndato kirigiti approved ri niko kora atare twakona huruma atwahuthagira nao manyitirwo nao kuri manyitirwo ni tugucorerwo uria tukura hindi mwana ni oirwo mwana ni athire riu twacapaitwo nie mutumia na mwana ndukuru na nayo icingi 10 icingi 10 dina nayo ndathi kirigiti riu tu hau ri kindu thutha kindu mieri 3 na twabangirwo tukura na ni twamwira twikora wika ndamaudia cokire huruma ndathire ndondora phase 4 kundu gitao gitari marigo ni ndaheagwo kabagi kerongere huruma hare hasifu nyingirwo number 10 thie nginya Mathare kundu gitagwo Nigeria kabagi kau ngero ni ukora hindu gutiare thimu ni ukora mundu ekirite shati ya white na ki na no yo gukwariria ko ndathi ngaheana ni ndakinye handu aya andu aria ndathi agukora kuu makijoe ni menya nikio twaraga ngimera ni ndiyo makijata igora wone ndaigora ri ndairwa ngucie kumbe ni cocaine ndari pedra cocaine wari pedra wa cocaine ndarutwo ndatuo pedra riu ndirareo ni ndakoma na ni nyamu itari ndahuthira ndakoma ri acio makija acio acoka kuri ni mekuraga to ni mamenya riu ndathire Mathare North ndauma riu ndari huruma ngithi ndora riu ndathi Mathare North Mathare North ngirwa tiri guku mundaikaraga ri indo tuwira turutaga wira ni uriku Nairobi supermarket kuya etagwo shoplifting ogothi ni ndutete ugwika atia shoplifting waingiraga wina buibui ni ndauma na kifuo kia maguta ma iria ntokia rita 10 unyitete atia itakuharukia maguru mugira muigiraga muri atatu ugwike kifuo na rungu ate ngura uyu ni muhuko ni baba ngiko kanginya thaga na ndakora na bamba te baba ngithira nduone bamba kinyanyare riu ni ndakua ni ndahitha na maguru na ni kumanage kuma ndui muroraga mugia muraga ndu acio mako mari atatu kuri wakora CCTV kamera ore ithiuruka kuri wakuya na kuri wakurora aria marahura no kamuka ria kamugata na kwanja kendangirio na ihenya tondu ariri oya kire muritu kana weka ugathire ngi ugathi umite kwa gwekirio kwandaga ni waga ukoria igokari tori tikinyete nende cia undu ukauma wathi ukauta buibui indo igaiteka to marashike keke tukoya tukambia kuhuthira heroin na cocaine muthenya umwe ndwakire mwega o tore ukia muthenya thiko itihanaine ni twanyitwo ni ndahuro ndaringika we wanyitirwo wi muici ni supermarket ri twanyitwo twarumio ni ndaringika wahurwo nginya ukiringika riu rucini ta muthe Saturday kwari Friday waringika uthie ku riu ta muthe ri ni ndaiguire ni amakuhura no ndiramenya ni mob riu rucini ndaigua kundu kwina kaheho ngigwa kundu kuranunga kundu kwina fridge ngithi gukira ngikwanjigeirwo guoko guo ni kinyonyo we mwenyewe riu kumbe borithi marauga kinyonyo ni arakuya atoro mosari ni ndana koma mosari riu mwetagwo muthenya ungi nigetha
andu anyu meto ma identify mwire kuge kana mundu gwika atia koni kimundu kia ndaikitio ni ki accident na tondu ni twaragwo mosari ungiukira uhuragwo kanyundo ugakua wega kwaja ndu akohoro mobu ni maroragwo muno ni ndathimire ndu andu aria magithumwo na kina kiri magiraga miri tene ndarutire nguo ngitigo ndi mutungo tondu riu njuri atiriri kinyonyo ri hindi waigiritwo hau ari na nguo eni endo horo athio ikio ku na nguo riu ndauma ndia gitaruranga na ciana thakame riu endo mucema riu ukomete uguo ukiuga urute nguo ngeigua heho ngeigua kundu kwina kiheho ndokira kwanjigirwo guoko gukira ni mosari kuri andu maime wi gatagati ka miriri ingi tugirwo maba mugathi kurekio kimetha-ini ne wona muthenya uyu ngisira nyo shugurike ndo yakwa riu engi ari ni police case nigetha andu methwo na kinaki so riu ri ni haria ndaiguirire ri ndokira na ndie na hinya I'm very weak na ndimuhure undu wa mbere ndarorie ndonia nguo cia kuhiana thakame ngitaruranga riu wambie guthondeka exit plan riu nä ndatera andå a Mosai makahingå å guo mekåhingå hä tå kä te nao å rä a wahingå ahingå njomokete wä njaga makä å ra makiuga andå nä maitina irio kire å tarä na nguo na ĩmwe nä getha getha ikome maitä noi mutumia aikarä ire kanyekia nyona akiumä ria andå manyona akagå rå reke tå thiä mutumia å rarä aikarä ire atigä re cuka na burana ngä thiä ngä oha cuka ngä kä ra burana na ndangwä reria ngä oya kä beti ndama korora nguhiriria asa ndagiria Kenya bus woete cuka na burana ndagiria Kenya bus ri andu makiambia kuruga conductor andu akundehia njirie pole yake 50 ngimera community hau gaya ngai ngithie ukinya nyumba ngocio ni wakuite mbeca cia mathiko tondu kibeti kena ngiri 87 na tabana kibeti kena ngiri 87 mutumia ora guikarite haria na rito ria munjaru andigiri kana rieta gwate andu kana munjoka ni mbeca cia gwaite nini ya thiko ithatu ndaberia ningiara dana na riu ni ndamananira murini achanisha nikapigwa Mungu amekuja tena ndamana ni ndikamurikara gatangihoha koru ni ndoka ngai ire torage ni mbeo ya ngai mamaini wa mbeo ya ngai ni augaga okorwo ni nie riu muthenya uyu ngiri thutha thiko ithatu mbeca cia thira mambiria guthekerera ngiri 87 karete weka nacio riu ndagura gati ndakombora kanyumba ngiri 87 Nairobi tibia nona hindo cia kire mbeca ici ngere utiko kumudia na gwithesa mwenye ndio ndambia gwithesa nginya heroin mbeca ni ciathire ndathie tauni Nairobi Nairobi tauni haria hore undihaga cocoro ndakomaga muthenya mwe ngihuta ngiwa reke thinjathe mbia kana njone mundu ngingwira irio ndamwire barabara muthungu ayuka akinjita akinjohota yudungia ni wa very young akihe ngiri 5 ngiri 5 ri aire tumwa makao barabara mekiraga tuminire akiondoka kumathokeria thoko woka kumatunya thuri na ndakuwa ni muthungu na kana muthungu mayaga mbia na nie ni thanjigwira makinjitira sokora nene sokora yuka ikindengeria sendengeria wera Jivaji Gardens orete njira ya Foridonia rumia tatu ngitenga ngima munatha nsaidia aria madengetie mo ni tare thigari cia Central Police Station magicoka andu acio mandoreka mukake Jivaji Gardens getagwo Suncourt mathi makendwara kuo ndarire to ndari muhutu ni megukugurira irio no ngiri 5 wi nacio after ndo ndanungaga ri to ndaikarite ita gwithamba ringi mera mahe mai ndithambe akagwira nkomahoya makwa ma mwiso kuhoya mari nge custard 8 ndi yore ndio wi muithiramu ndi muithiramu ngirie kungiambiria kurira ngai ndiamenya ndahoyaga na rueriku maitari receptionist makimuria niki akimani kuhendera hoya ndo mwana ndo kuya mwana tene ri ndai na phobia rume ndetigite rume ku ndo ikabanjie no rume ndametigera muno tora kindu gioka kuhendia gioka thutha mutheri arume ndametigirite kuru we ndaumire ndina tawo ngiora makenda reke mekena mari atatu makiakenya thana t-shirt majoria can we go with you to Zambia ndauge kwa mwathani arioka atatu maneti akerehe omanya supermarket ne ndirethwo aria da mandu magamapendira mandu makwendia kokini maranjetha Mosari ni ndorire na kia mbeca cia mujaruo aru gitu na kwa ngiri 10 ni ko red hot kwa ndina gwako rangi wa mwathani ni wokote gutuma kibandi gia kwari ni giatengeririo ni ndio ya moindo ti undu gutangia kikire kwa kibandi gia kwa ni giatengeririo miaka ni kiongererwo miaka na ngiona kibandi na ngiona passport
ngithie nginya Zambia Nĩ makwĩra ũthiĩ Zambia? Zambia nĩ ndathie na kũu nĩ ndatwarwo thibitarĩ mwanake ũmwe ithe arĩ minister nĩ ndaikara kahinda ka almost 2 years ngĩmera ndoka gũcera. We warĩ kĩnyonyo wa Zambia? Rĩu ndathi kũu ndigũtuĩka kĩnyonyo kũu ngũhorera. Na hau nĩho ndĩroka nĩgetha mũndũ amenye kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ acokerera indo ici. For 2 years ndiahũthĩrire kĩndũ. Ũgĩikara kũu wĩ sawa? Ndĩ sawa. Ũrĩikara nyũmba-inĩ ya minister? Ngĩmera ndoka gũcera Kenya. Mamu wao nĩ athaithire mũno nginya mwanake ũcio nĩ athaithire mũno to nginya nĩ endaga kũhikia. Rĩu ngĩrĩ wa Zambia rĩu? Ĩni ngĩũka magĩthaitha mũno ngĩmera aca ndathi 1 week nĩ ngũcoka. Ngĩũka ngĩkinya Kenya. Ndakinya Kenya handũ ona njoke Mũrang'a rĩ ndathi ũkora arata arĩa akwa na ũrĩa monire ndĩ na mbeca nyingĩ mũno mĩaka 2 mbeca icio ikĩrĩ nyingĩ mũno. Ndĩrahũthĩrĩte mũthikĩrĩria ndatigĩte rĩu mũthenya ũcio rĩ makĩnjoka tũhũthĩre Zambia koyo gacoa ngiuga Zambia magĩkamenya rĩ ningĩ karĩ thikũ cigana ngũnyua mũthero ũcio ngathi mũciĩ. Makĩnjona hero-inĩ wĩ ndunge ngĩririkana ningĩ kĩrĩvi ngĩkĩnjokere akĩcia kwa irahũra Zambia rĩ nĩ ngathiĩ tondũ ndĩbangĩte. Ndokire makĩni overdose ndaiguire kinyatahĩte guoko gũkũ guothe. Guoko gũkũ ndaiguire. Ũhĩrĩire kũ? Ngũgĩ mũnyui wa njohi rĩ nĩ gũtũgũgaga mũndũ abangi nĩ kũrĩa arĩaga mũno wamĩra ndonaga toro rĩu guoko gũkũ rĩ kũhĩte guothe nginya haha. Mũndũ wa hero-inĩ rĩ aikaraga handũ mwaki-inĩ no tũikarĩte kamwaki mwakagia kũcũngaga ko ndagũire nguo kĩhĩa ndaiguire ndĩkĩnyata arata akwa makĩngĩra magĩa nĩ gũcokera rĩngĩ shoplifting nginya passport ciakĩũra kila kitu. Rĩu nĩ waga chance rĩngĩ ya gũcoka kũrĩa? Nĩ wate contacts nĩ wate kĩ? Nĩ contact. Rĩu ũcoke shoplifting rĩu? Nĩ ngũcoka mbere njoke shoplifting rĩ nĩ ngũikara ndĩna gathimũ tũkonana na mũndũ tũkĩaragia nake tũkĩaragia Nairobi nĩ ndoka twana mũndũ mũndũrũme. Mũndũrũme twana nake anjihũrĩria nginya visa kila kitu. Ndathi US. Ya gũthikũ? Ndathi US. We nĩ wathiĩ US? Ĩni. Kariũ nĩ arathiĩ US? Kĩnyonyo? Kũu ndathi ndanyua mũno ndandipotwo. Ndathi kũu ndaga mĩtugo ndandipotwo. Ndacokio Kenya. Harakati nĩ ona igwe Nairobi nĩ onana na andũ. No kĩro ũguo niĩ ndĩ mũcongi. Na thauti ya kwarĩria andũ nĩ ndĩ. Ananjĩke judgment kana ndarĩ mũcongi. Rĩu mahinda mau ndarĩ kamũndũ kanini. You are young guy. I was very young. So indo niĩ nĩ tũgũthiĩ tũkona mũndũ na tũgathiĩ. Ndathire ngahũthĩra ma drugs mũno ngacokio. Ngĩdipotwo ngĩcokio Kenya. Ndacokio Kenya rĩ rĩu ningĩ ndathi shoplifting. Hĩndĩ yothe na mami ndaramenya. Gũtirĩ mũndũ kũrĩa ndathire ndathi shoplifting. Ndathi shoplifting rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũnyitwo. Twanyitwo rĩ ngatwarwo Lang'ata. Ndĩ Lang'ata rĩ mũtumia atuĩkaga oragire mũrũme mena mweri rĩ agĩũka gũcererwo nĩ ciana ciake ngwĩciria nĩwe wamerire. Nĩ tha wani wiki mũciari no mũciari ndonia mami oka akĩngĩra. Mamu wanyu nĩ okĩte kũgĩra? Nĩ oka Lang'ata na nĩ angĩra. Mũrang'ata gũka rĩ ndakora kĩhĩkia mĩaka 5. Mũthikĩrĩria mwatigĩrĩre ndendia mwana. Mwana ndwakĩendirie? Mwana ndendirie na agĩthiĩ. Ko ndathi Mũrang'a ndakorire kĩhĩkia mĩaka 5 ngĩũria mami kaĩ wagĩire mwana kana nĩkĩ? Mami anjĩra mwana ũrĩa wendetie rĩ nĩ woyũ. Kwa mwana agũrirwo nĩ mami mũtumia ũcio 10,000 ciaheanĩtwo nĩ mami. Ko mamu wanyu nĩ wagũrire mwana waku? Mami nĩ wagũrire mwana nake amenye through ithe wa mwana. Rĩu nĩo mabangire makĩgũra mwana. Mwana ndamũkorire mũciĩ. Ndagũra mwana rĩ nĩ ngwĩkĩrwo patĩ. Mwana worie ndakĩonekana mwana worie na ng'aragu. Gũkĩgũrwo mbũri mami ndoĩ nĩ ndambĩrĩirie kũnyua. Kwagũrwo mbũri rĩ. Nĩgetha andũ magĩcereke atĩ mwana nĩ acoka mũciĩ. Niĩ nani kabũri ndagetheire. Rĩu rĩ aca mbũri nĩ yethwo gũthĩnjwo? Nĩ yethwo. Na nĩ ho harĩa nĩgetha rĩu ĩgĩthĩnjwo. Na niĩ handĩ mũng'aru. Waigua ndarutwo njera. Ndathire mũndũ kabũri ngĩkendia 500. Mbũri ĩrĩa rĩngĩ ĩgũcerehekagĩrwo igongona-inĩ? Ngĩthiĩ gwa Chang'a. 500 gwa Chang'a. Ngirathi akiumaga kĩbaũ. Koguo rĩu kĩmwana kĩa my brother nĩkĩo gĩkiuma thoko gĩakorania na mbũri nakĩo gĩtũmĩtwo kĩgũra indo cia kĩrĩa gĩkũru kĩrĩa gĩkuruganĩrio na mbũri ĩyo. Mbuzi ya shushu mnapeleka wapi? Gĩathi kĩauga mbũri ĩkĩonekana ndĩrĩ ho. Ũrĩa wakorirwo akĩendia akĩmĩendia 5,000 nĩwe waheire. Mbũri ĩkĩo ĩcokio. Koguo niĩ ndakoraga mbũri nyũmba.
ndakinya ku ne ndamberia umanga sifu tamberia gutengerania nake riu ndaruga murimo wa town riu goko ri mjini goko Murang'a mjini mjini weto mitugo tangika ndaruga Murang'a town ndathie ri ndanyita gitwa rothe mendagia kimwiri urio kiongozi riu ndi kiongozi riu hau ni ritwa Kimoda riokira riu hau no Kinyonyo lil yamba yoka Kimoda ndambere ndatuika Kinyonyo riu ni atuika wa gwitia mbia ni ndo araini ndamenya Nairobi njikare kunjikare nyendie borithi nginya njera ngome nginya mucoke munjikarire ndethire andu aria ndamenya nio ng'u tukinyitana ni chiari ndi we niwe turecera we niwe secretary no kimahe maritwa tuga kurufu ndo ndanyita ageni na ndamenya ni murutaga mbeca kare tiate ni kahora ni haro wathaka ni tukwanura na riu ni ndamenya twaikara twagia mucemanio na tuna constitution yake ya sex workers andu aku we ndio we wambetie kwiendia ndambiriria koguo ni twaga ndukendia raithi wendie mbeca cigana wendetie nini matano na ni gacoti gacoti ni gatwi kamwe gakurikia haya matano haya ndugatwarwo cocoro ukomborerwo nyumba undu wa gatatu uhuthire protection ndugutucambithia riu ni mathoreka constitution yanyu na ni twari nginya na itu itwaharukagia ithuĩ enyewe ni wanjirire riu thina wayo ni kurwo ni mathugumo imwiri au ni wareaga disaster uramecomora kiriu kore gandikira thuti na karatathi na gakora biginyini agitanukire na karatathi kau na mundu ni murevi na renda rekia coke inuke gwake ndio koguo newa ndikuhuthira riu nawe to ni murevi ukahuthira ujanja wake nawe unajipanga sawa sawa koguo riu ri ndamberia komako ndatuka nini we niwe ringirinde wa andu akwihendia na o Saturday mundu ni andehagira ngiri o Saturday no kumithanya muru mbeca icio ni ciaki urareherwo akeni munene nigetha gutigo kiageni na no nginya munene ariho na we ni ura control irima riri na ni gwira kia tumaga andu ingi moke mehendi na ngura nda twendagie tondu tikiaga koni kiaga mundu ni angiaga andu ao kindu kiria kiega mundu you are very right kindu kiria kiega mundu aheaga andu ao na nyama ino raria wenjaga ri na raria wenjithi ri ni iriku na no koni no gotigerio ngi na reke ngwira kategori-inĩ ĩyo itũ nĩ kũrĩ angĩ mũndũ angĩagire mũndũ mũme nĩ kũrĩra arĩraga nĩ amenyerire gũthuguo kũrĩ tũkwĩra tũkama understand andũ ma understand ndio kũrĩ ũkaga nĩ ũndũ wa thĩna aje mũndũ kandi tondũ wa thĩna kũrĩ ũkaga rĩngĩ na depression kũrĩ warĩpirwo nĩ kũrĩ ũkaga ũcio nĩ mũrimũ arwarire wa kwenda heno ngĩũka nĩ revenge kũrĩ ũkaga revenge ni kuri ungi warwarire na kira gitumaga tuge andu ani getha no nginya uthire protection ri kuri ukaga revenge ni anyitwo ni arwarire kama ni gutura ndwaritie ki tutingitike hari category iyo ni kuri ungi ukaga ni cia mbego endia kuri ukaga ni cia mbego cio enda mundu murume tu wakwa amuciarithie na ndungimenya na mbia koguo riu andu ukikana na mundu ndoka mu understand no menye koguo ona addiction ni kuri sexual addiction iyo ni addiction na no murimu ukorwo ni murimu koguo ona kwenda sex muno ni addiction tariu kuri ni ukora kwa mundu endaga kuringwo na kuri rume mamenyerie na warume mamenyerie kugura mundu gutura aguraga ona angihikania aritiga mukagathie kugura kindu kia icige cama tondu riri ni murimu guo mwenyewe is a sickness by itself ni sickness kia rwarire is it part of addictions ira mukoro mukidiru nacio addiction ni methaba mingini ni kuri sexual addiction ni kuri overspending ndukoma nani ngome mbeca ye mutingirania na mbia I have a cousin yugaga atiriri ati matingiruga ngiri ndingiruga barake arugame handu hamwe ni uthu ucio ciothe huthagira na ku ubangagira matano ni ndaikia kamwe ndagura kindu ndagura ndo ni ukugura riu matano ri ngiri yo emwe ri ekore harujini aria matano na gure condom to ni athirate ndio ni igwa mzuri ni kura ngima kwa na iyo ni overspending na kage na sexual addiction ni kura ngima na compulsive gambling tauda isi ndio hede Olympic
kora ndu mabetaga nginya mundu betaga mutumia kana kabeti ngari ucio bado no muri no cio koragwo e muru neyo ni addiction njoru muno gambling compulsive gambling tone jo nginya ukira yore kana kindu kingi tondu yo koraga mutumia rengia murimo na reke ngura promito ni rekire wega muno ni guka nigetha igakagira andu acio kwi mutumia munene utohe mai wa ngirathi igire kwi mutumia wanjiraga atiriri atumagira muthuri wake mbia muthuri atoro wake ekaga gambling agathia akahora kundu nyuki nyumba mbisa kama nyumba ni ndirako mbeca uthiri na gambling naka mutumia igoka kumenya ona riu ahoria thimu akija kugwa promito maraigithia ria ukakigithia na ni mwamugoria ni agoria kiana murenda kumwakira hakeno ajeria mbeca ciothe ciathirire gambling ni gambling ni murimo moko we muno kora mutumia arathi akora pata potea akiraga mbeca ni cia thukuru ungigirira haha utwarithio ri ni riku ya kuria ukaiga ino ukero ya kuria ni ino siko riu ucio ko murimo umwe ungi moru ni kuri ngiukaga social media kwa mundu turaga akomentaga kila kitu ko taru to ni njika thimu muno no ngodi na social media addiction ya kuti social media addiction tondu yaku ni wira tondu ndagithukuma kuo ni kuri mundu ikaraga ya indo enda kuona kaundu kothe kahituka jenzi ni maroire jake guthire riu tumundu tungikinya tungi twakuigirira riu aturite thimu-ini akwa mundu tongene ya kuigirira na ni ukora nginya andu aria menjera marakwira agade mwana waku ni murwaru angani akiriate iyo ikoragwo na addiction ingi ukoraga it has costed you a lot of money kwa addiction ya method riu tucoke back to the story ni kwendia mureyendia riu hari kwendia we ni wendagia kiriu kaguti ka kinyonyo niki riu muthenya mwe he muiritu wokire mugeni akaiya ngiri 40 akiya muthuri mwakomete nake akiya mundu ngiri 40 ngirwo ngiethana nake ngumurumia ngiri ya 40 ngoya anyitwa toroborithi nake akionekana anyitwa toroborithi akiwa ni atunyirwo ni mundu atanamenya ni uriku ndi turengi twagatongororia ithuothe twanyitirwo ngahire tu 10 tugitwara borithi we mbeca ni woire ena ngikia handu baibo-ini ya kioro gicicunda hau handu kirabu-ini ngicikia baibo-ini handu ngi ukiuga ndahurwo bara riko ndingiuga koguo riu ri mbeca ni wikiraga ndira-ini ya kiratu wekira kiratu kainyiria hau na kwa mbeca ni guku ngikira na guku ngiki ugaikia na kuria kiria ngurumo ya ndoma uguciikira atia Edigo aginya njera ntwahitukagia Chavis na ki ugwikira ugwetha condom ya mundu murume ona kanyamu ka ku detect gatingigamba kuri ugo ni gutwathire muitu wakwa gikire kijojo gia biu muitu wakwa ndamuhurari anage twanyitwo ithuothe twanyitwo ri Faidi madeke matwadekeire steering matwadekeire orefi ndithagora ni steering igotine ni handling riu tugicira ndoririe jaji atiri muthigari uria wokire wa benda mwene we mchunguzi wenu watunyitire kwa na arresting officer na investigation officer arresting officer ri ndamuririe atiri riu eri ne watunyitire i muthitagwa bena mokire nake asa he maritwa kwandikire asa handu anyitirwo kirekia asa ajeria maritwa manyu ngioka ngimunyita matone ya arresting officer ne watunyitire ri tatugwete kumhamba nginya wa muico ari mwaria mwaria ndoge mauge Pauline Gladys kana cia mutukanira excuse me are mone kiuria mchunguzi ayo kage murawe no mchunguzi kijirai toigana haha kamuri 10 ngemuria rojini ri ni kuruse guthiaga ndoigana guthiaga andu eri mundu no remathi nake ritho ni crusade twathiete kani computer yari kuo kani ki agikira ngimacokia kiuria cokia kiuria tondu riu ri andu 10 bake jitwo ndiki ngimuria ku ri airo muthenya kana utuku airo tuku kundu kuni kwa na washmani agite korwo haha niki ataririe agikira kiwa kiuria na ucici acoki acokirie ngetia obi kira jajirora thitangitwo na ndauga ithui nie thitangitwo na orevi igoti ne madehete na steering thaide acia na handling sira wakwa ni uriko stolen goods sira wakwa ni uriko oituka no cs yokire otika cs no kire ri ndoka my brother nduta na payslip na weti gitifu ni kitu gicokio igoti-ini ri he muthigari uri twatwa on Kenya borithi ona
ona gitando ngoingo ya mundu arona turehetwo ni kuiya na kiarona muhiki we nie ndaigero cash bill ndaigero cash bill my brother ni okana pay slip ni ndauma ndema ntaberia gucira ri ngociesi ni aragire ukangiona thigari ciurite tukambia kwa Jonament gira igoti nie njirete ciro wega ndaho muthe tuke muthenya mwiso watuka niguo muthenya mwiso nie ri kwa muthenya ndathire nginywa ngireyo ngirigano ni guthia igoti ni waradie kiuma warrant of arrest kiuma riu majoera kidube majoe kinyonyo majoe kimoda Mateo Faiza no. Kabetha karia Mateo Faiza no. Riu ni ndoka na ritwa nimero metha Faiza Wanjiru. Faiza Wanjiru. Na uko uretwo Kinyonyo na Rakidube. Makoria tiriri. Na hebu niambie unaweza jua msichana anaitwa Faiza jua ni wa mjini? Faiza Wanjiru. Hata nilikuwa nimemwacha Mukoyo. Humjui? Nilikuwa nimemwacha Mukoyo. Leta 300 nitakwambia nikimuona. Akinegero 300. Wewe niwe maroria. Nani maroria ni marahebia deethe. Unajua mtu? Anaitwa Faiza Wanjiru. Kama Faiza namjua kwanza wewe kwani umjui? Faiza wanakuaga 3 mjini. Ukanegero kindu. Kanegero kindu. Ogiakane 5. Ndio watu gita mwitu rire akonekana. Mwitu hindire akonekana. Niguo mwitu hindire akonekana niguo wetagwo 40 greens. Mundu ni arehagirwo kiria giothe urenda na iria ciothe ukienda kuria ri ni uguka gukono heo ni munene urerwo marajira jethe kiria gatwarithagia atia kana gakuhorwo riu marajira atiriri marajira riu manegere mbeca etha Faiza jethe Faiza riu muthenya umwe kuri matoka igoti ndeteire manyitwo the manyitwo the ndathire very smart Ndajeki wa Faiza Wanjiru ngiokira ngithie ndonie manjeka tondu bakoretwo bai kuhuthira wada jaji akenjoria ate utoire ku ngimwa matote mahete mbeca ni maremagwo ni kunjetha koguo ni nie ndere werehe ona bodi yakwa ndiakanjirwo nderwo ngikare tondu ndara ni wathie na ni werehe ri ngimatondu ngimatuka igoti na matie mamarehe ndiete ngona ni ndigutura njitikaga nginya mame kete na ni nie nderehe jaji endo na ni ndoka ndirora bodi yakwa ndigo kanjo utamberia gucira watuka ni muthenya mwiso ndara jaji atiriri ndacoka ria mwiso watuka guciecia Jonament ngira jaji hindi atwari hari twaikane igoti ria tuyo muthenya niguo muthenya mwiso ndaho igoti rihingie kiriko ngadi kwa kwa danje toga kwa mabine muguruki kwa riu hindi one ndacira ungi jaji akinjera good akiwa no nginya tukio tucoke twacoka twakoria thigari cihurite kuu tukiona murekio na watho 87 anga A anga B urongerekio no nyito ringi kira jaji wao na kugana ura ndurite njirete cira uyu ni ndigenda kugiana na mundu ndekio na watho ria ungoni twarekio ri twakire you acquitted tondu thitango tigatire kurumire twatika tu acquitted ri haza ngemeroka yaha ni ni ndirari wakiri wanyu o mundu ngiri igere akoti uguo tutauni ndakana kinye ani magwetha ndu ndari second accused koguo riu mwitagwa mbere ari uria oigite ko ni ndari yangi niguo mauga ngimani mwamenya ni ndacira cira uyu mundu ngiri ici igere ndirenda ithako hindo ni Kinyonyo uraria no ndende mwana bodi re ngiri iria ciakwa 40 ndathia ngiruta ndaikitie handu ta haho abuberethi-ini ngithi ngiruta ngiri 40 ana ndu cio kira fundameri ati inyo muri andu sele mwaiga mbeca na mutingio ndamene mwarege uka kunyona mbeca nini ndoete makenjuria cieko ngimandie ndahutha na iturago guku ndathie ngicomora ngimera mane kitara mbeca ciakwa riu hari twatwara igoti ni he muthiari wa nyona ni anyenda no ya roni ni oka werona mutumia ndirona mbia twaria mbeca i tweta murai oya mbeca muthigari ni mwambie riu gucera nake ni oya roni na ndatuika mama Kinyonyo ni ahika Kinyonyo ikero muthigari Kinyonyo ikero muthigari ri mbeca ni guthira na ngwirire ni wanyihia mbeca ukanyihia ikeno ko ciatage tukandamwe maendia nyihia ikeno mimi sikuwa na haja na bwana ukimaliza pesa unapunguza raha na kenda tekagia na kanio nile mama oraga mundu begwikarania begwa kabaica
ndathire muthenya mwe twathi kunywa kirabu kingi na arume angi akiwa ini bibi yangu ndoire cuba ngimuhura eno agiatuka haha agithi kwao athie kana kairetu ari mona ndi anga mukabira andamenya mundu ucio angikwenda gutikindu atangihutha ni undu waku kabira ndehana agikuyu mukone utigano nginya mwari wanyu kwenda kwaona ruo makabira angikwenda ni akwenda kuri we nathi ni okana kairetu no kana kairetu oikane ndena experience ya twabundithio ni cocoi ko kana ni kamugicai gatire mukenia ure kinyonyo ara mukenia kinyonyo aramogwa nginya rungu kinyonyo aramogwa nginya rungu kuri we ni oka muthenya umwe ni ajagagia tauni rucinde ndarokire gwake koko mutumia akihingura ahingura ri ngimwira atiriri ahingura ngimwira rehe mbeca ndinendia hwaini undu waku kina 500 icio ni cia muturire hwaini wokire kunjatha but before that tukinyite hau uguo ri muthenya mwento kwania nake akijaribu kuja maraya umetoka wapi kama mimi ni mgeni tumekuja na marafiki zangu wameniacha meda hapo wamejia sijui ni wapi ni wao na ngoja kijapita hii kwanza hata yule nasikiaga na itago kwanza nasikiaga kuna mwanamke anaitwa Rakidube huyo ndio anatakaga kujua kama mimi ni mgeni tukiambata jara yura twabata toka borithi mwege huku ni wapi ndamenya ndura mwenyeji ndamenya ndura wakavana twaingira police line twaharuka tu station toka tu station akija tunaenda kwangu ndio nikurudishe ama nikuweke ndani ruto kwire wake murango-ini ndamunyitire mubuto ngikanda mbu ithatu police line ngimeke gwagu na kao oria kwani mwanamke ni mwenda wazimu thia icio kacia muria umetona wapi na Rakidube ndamenya ni atunganie nawe mwenyewe no nginya atumia moka ndamwebu nilipe na umenikura nilipe pesa yangu umenikura na unaniruka muthia asa no kira nginya uciece ni okire uciece okagimura hakuna ninde wa pesa ciakwa ahirwa negere bia waitire cigana ndamwire ni ndete ni negere ngiri na nginya ndarahutia no ndakurite ndandite ra tugurugama ndangenya batia bure ni kai ndi mwana muthenya ungi okire kunja thaki njira atiriri kuja nikununulie chai kama ndi ndinywa chai ndoriria kijua unakuwa na kichwa mzuri uliniwekelea game hata sasa nitapiga duru 3 kwanza huko ni town hapo utapigwa ni raia na najulikana media komesha huku ajira we maisha makwa ndo tawira thigari ndie ndahithio ni mundu mukaniwe wa mbere uyu angimamura uyu ndio Rakidube huyu riu uyu ungi nake nioka ni kari no igwa ndathi kwa mukani nioka hwaini magana matano ri ndagwa kamuguka ndacoka ndanyua kane ndari wona kuguta magana meri ma gwithesa riu ndi na taki ya hero-ini no me hwaidi na endia ni angia okira weta rohi pa kwa nguru kuja kufanya nini ndagwire handu ta haria ndagwa ndoire ihiga ndimisaga ngimuikeria ndoni afutafutikagwa ndathia ngimugira muhuko mbeca ya nacio ni ngiumiria ndakwa rucini ndoragia kungikia njure ndathire ngikora Kiambu riu ndathire Kiambu ndathi kwa wenyeji ri kundaigwo ni kanda endagia bangi nakere ni ari na kabusa ina kinaki ndiwa kuuza bezi na kuna kuwetha niwe waragia niagia na road accident ni akua ndagia na stress ndade kugigitaru ri kuna kudanywa dario kwa hiyo ndanyitithio ndatoki ku police station ndeki kuyure kikune goika kindu ikikire tondu andu amagira magatorora ngatari ni aingi mwamba guikara muno koguo riu ri ni ndathambagia kuu na ngerorera na muthenya mwe ndaroria ngiona ndanyitetwo mweri 10 na maugire kwa iro mweri 11 kombine mandikite kwa iro mweri 11 ngikira na ndatorora ngata gwituika thie cira gwatuika thie cira ri ndatirie ombi na ndira ngata ri ni ngata na kuo ri kwa maundu mamwagira riu igwa ndakire kinyonyo ngata ndakoria vinyonyo ingi ni njigua ni kuri lesbian ndona ira ngata oganaga nyondo twi kuu we ni ukuogwo guthiaga te nona taguo ndahe tumai tutu
kuthio ukagurwo cai ukaheo kila kitu wale indo ciene coga utuika mutumia wa mundu to no nginyo ndungikira indo ciene wari indo ciene coke wage kuriha ndio kumonganaga nyondo kuu tukiona we ni ukuona makiongana kuri ungi waingiraga akurio nyiteirwo ki tauni yakwa ri stealing by servant makijo ni urefi ni cira wa urefi no we na wana we naguo ugatukwo ni wira kuiya ngari riu nikiona mundu gutoithia mundu muciari ndukana nyitithie mwana waku ungikora mwana waku nemberia guthuka mutwaria petition kana mwethere mutarani tondu mundu ucio athiaga gathuka kuri mutumia ungi nake watura ku ndaigua etagwo antichrist ndenda kuigua gukiinwo ni wa Illuminati arwa Illuminati ucio akuragia atiriri umeshikio nini wacha ntume watu wangu akukujie wagiroka utura bodi ya ngiri 30 wagiroka bodi ya ngiri 30 wathi wamberia kutha mbeca uingiraga ku kwa ndeka mwico uragio no urenda kwanyitwo kuri muciari kana mundu wa family kunyitithia mundu waku no nyitithia mwana waku ukone ngingo yaku rethe wicirite ati mundu ucio ati athie kundu athie gatuika kindu kiuru makiria yo na kigutuma one twanyitithia rimbi our brothers our sisters mathi maikio njera twicirite twathie kumacenjia mitugo mauka mari andu angi mundu ucio ka mundu no kakura nita ni undu ndungianyonie to taito ajara ndauga ndi nayo mundu ndanowo riu koguo riu hindi ria ndacokire igoti-ini ni njogucira ri ndetirie ombi ngiuria ndanyitirwo ri mweri 10 kwa irori mweri 11 I was already in custody etha muici iyo doubt nene muno gutie kwaririria urekagio na igoti thethea ngiona guko ni Kiambu guko ri riu ndi ku cero ri ni tuna riu na iritu manyitwo moi gwikiranira mucere riu Kiambu ni kundamenya kumadungira kumadunga mcheti kwa dauma ri tomberia kwa ndoni uhoro wa kumatha ndakinya Kikuyu riu ndambiriria riu ndathi kuria kwa villager ndaika kwa villager miana riu ndaika kama kuna kuri guothe ko ni kuri ndamenya nginya kumadungira kumadunga mucere ni madunga mcheti korege gugwikirira ngakwira nengeria thimu ino ndahe pini ndahe ATM tau ndoya thimu ino ri ngihora cio apromito ndimwandike message ri ndimwire hi sir ndi handu ndathi kwa MC na ndabatara ngiri 30 no tondu ni mwaina ne gwikira nona ni thimu yaku ndo ni gwikira na nigukonia andu nginya amaruta wira nao kahari ndamwandikira message ri ndo ni gwikia ndimwe ngari yakwa ni yathukira handu hana na hena cira we ndo ni gwikia kuri uo niguo ndekaga ni kuri ngikoragwa pride kuri wathi gwikinyonyo uguo uranyonya uguo rario we ni wehaka ngina nyondo-ini ni kigwa kuri ngiko iria pride ukakanengera mundu me nyondo mundu mendo ni arume ngire mendete runyondo ni akunga ndo ngire mendete runyondo ari athiage ni akuruonga na uguo aronga no gwathiete agicungaga ko ni ndathire ku ni ndona ni ndamenyekana ngithi mathaini ndathi ku ri acio mendagia waru kundu kura yuti na roko na kurongo kundu wito melili na ku mundu ni endia mathai ya mbeca bengi ko ni endia waru ndamu atuharuruke ndu tukundeha 400 nginya na roko tauni twathi tukarafukire twaingire ndamika njuki ni ndaingira ni ndauma maita ndamagura kindu ko ndamwire gwitu ngihikania ri uheagwo kagui kare ka German Shepherd na kagui kagendaga nyororo njega na kuburi njega itangituika twathi nake na twagora kuburi na nyororo mumathai wakwa ri ndamwikira ndarareva ndamuhura ndabu nani ajira moyo wangu turia niwe nyondo-ini moyo wangu turia kirukomera ai mukae matu ndarukiria kanyororo kimuha na ngioa ngari ndio ngari cia guthina na Nairobi direct ndio cia kura njira githi ndio mena kungioa ngari koguo umenye andu amwe Naroko nio mangiru ndio no yathie direct yo ndio koguo nio ndathire nayo direct njoka nginya Nairobi ngioka Murang'a ai na ngirigana ria 40 ndagura gathimu ka smartphone ndagira mtandao Facebook ndagia na friend request can you come to Mombasa na ndaikirio 10,000 ndathie Mombasa ni mundu miongi wako wenda Facebook ona bisa Facebook na njita na jada na ngakwenda twathie ndamudunga ndoka na 300 ndoka riu ndagura to indo mbeca ni ciathira ndambiria kwendia indo iria ri
ona kumwenderia ni wagithira president wa Muhuru kwira Uhuru ri Uhuru Muigai Kenyatta ni auga njohi yothe eitwo njohi ni eitwo ndiria kimenyete kunywa gacohi ukaretwo kana na tondu getagwo kana gakinyaga ndaga kagimara murange kuhana yakwa na gari yako mathai koete kugura igunda ugaga iyo ngatigana nayo akinyithia kugura thi kono ndoka ndamberia ndanyita muturire wa ndu ndamberia gwatuika njohi ni aitwo gutie njohi icio ni ciathire wa kana na ki county commissioner ni etanie mucemanio atana mucemanio kiwa njohi ndiranyua na ningi thigitagia mai na mukebe ugitahia mai mene mandu ningi thigitahia kithingioria munakataza tukunywe pombe tukunywe uji ama supu thiyo kunyita nginyuguta mucemanio wa county commissioner wa haragana kothe maigiria ngari maumiretie gwitie kocio ni athuka manage hoitagwo Segere na Habire ri nio sergeant ya kuhuthira hindo ihura ni kwa hingoro gwituka njira njego no ateithirio nigo ni ndona mundu akagwito na thuti auga nani anaitwa Faiz okwaza kiroitie nani anaitwa Rakidube ngimuria unataka nini ni ndesi ngirigwo niki nimefungua kilabu kagema nataka kumpea kazi nataka kuwa manager kwaja nasikia kwa vita na kwa gamzuri ni mimi abuto ende nida hido atufagitwa kwa tuothe ndagutha ugwikira ku baikaine na ku theini baikayo ne ukwa ginya tokoda muna ki ciothe ndaharukia ciothe hamwe na ndeka mugoka ni aritwo ingire uko kana ndimucanuke nigo guthuka kugathiria kindu handu kafu-ini akina matano akinjira tuthio gura kanyamu kanini unywe ni ngithigi gura nuna ndathia nyingeria ihura ani ndakundaga manager ndakundaga uguo mundu athi gutuika manager no menye ndaugaga uyu ri atajua hajui hari mieri 3 ngahitũkana mucara wake wothe athi ri ndonio kana full uniform ngimuria munene kariki akija ndoka kuha akiricio gacoi karia anguriria koire gaitagite-ini akiora kibiriti kamune mwaki wa burungi ona kaya ngitunywa indo ciakwa ngijirio rehabilitation center kuri ni ndabeire rungi ne withdraw ni cianyita ciakwa ciari njuru anko to ndamunyaga nginya njuiri riu ni nyambirie tu withdraw ngiamba ngikoma ward 6 ni undu wa ndaheagwo ndawa etagwo Encorit ni undu wa kuruta njohi na ngekirwo drip etagwo Publiness adaza sawa sindano ngietagwo diazepam ngome to ndana muguruki kuma hau ri ndauthagira heroin utia na methadone ndaturwo nginya Kenyatta na former governor Mwangi ni andutire wira ndaturwo nginya Kenyatta hindo sergeant no arashugurika nginya ukakurora kuda heagwo sindano etagwo methadone ni undu wa heroin tondu guku Murang'a utiari korugo guku ndauthagira diazepam na Publiness na ndanywa Encorit kwa ndambiria kunywa methadone na ndambiria kunywa ndacoke ihura nie ri ona uithiramu wakwa ri ndona uka kuhunjio ngakoma muthenya mwe gukire mutungatiri agioka rukia giatumia nyende gujia Christianity mutungatiri okari ahunjagia nie ndamuthikagiria because he was some kind of a comedian how no ndaiguire horo wa Ngai ona Ngai oni mari atare othe twana cera nao ri hindo kada beria guthomithio na nima hindo sergeant no aradorani no aroka kidroga ni ndaikaria rehabilitation center to ndaikaria July ginya kuma July 19 ginya December 10 ko ni ndaikaria ida muno rehabilitation center githondeka gugiaragirio no ni after kuitikira ri ni ndonire kwi maundu ingi kana ni mutwetaga na ni by the way shono yaku nwekaga muno ugaga mundu akakuitorora ri tumitaga inventory tondu yaria ri ni ukoragwo kihiri tumitaga inventory kone mundu kirana kona kio shame and guilt ni ithiraga kuri ndakinya andu ngigena kuitorora na ndauma ni ndathia ngika kindu gitagwa amendment ni riri kuri ro ngithio hoye mundu tari gwe kundu ndaguraga bangi ni ndai na thire wende wasirigi sister ndahetwo korobo igiri akondo korobo ni kine gicoiki ni kimutoko kihago kinoru muno ko ndathia kuruta ngimasa ndoka kuria mbeca kuna ndakohera Ngai kwa wira ungi tondu no ndatigana nayo ni ndaikaria ihinda ngietha mami na mwana wakwa na andu aitu ngimoya msama no kuria ngi iyo tumetaga my never list
Taumo mathai no thiko mwetha. Aca. Cione konde ma. Na ndora wanekirira mucara. Ona kwa no kiheraga kuringi utangihera na kuringi tetaga my debt list. Tumathiri ukageria kuria. So nĩ ndakinya handũ ngiuga nĩ ngĩenda gũtuĩka niĩ nĩ ndauma na nĩ ndatwarwo sergeant governor nĩ atũtwara kothi nĩ ndatwarwo Gaitega. Ndagaitega police position wa notice ndina kĩheo gĩa kwaria. No amenye I can be a motivational speaker and I can be a counselor. Agita sergeant akimera mũritu mũramuhe githomo kĩrĩa atarabatara. Thoni akũgĩa na skills gũkũ Niki atuike counselor. Reke athome counseling. Ndatwarwo cukuru. Ni anko sako ndari ndathoma kuma 2016 nginya 2019. No ndagia form 1 nginya form 4. Mwana akwa ari mbere yakwa. Mwana waku ari kirathi mbere yaku. No assignment ni wanyonagia. Ndakirekeirie 80. Ni kumari ku it is not too late. No thome na pick up. By then heaga ndo inspiration to many. Ndathoma ndi mukuru uguo. 2016 mwanake wakwa form 3 ndari form 1. Na ndarekia ndathi join college. Ndathoma counseling and guidance. Ndikire na experience kio ndabatara no exposure. Ndo ndina certificate ciothe. So it is not too late. Undogiwa na mundu ndakana twarithia mwanake borithi kana njera no amuthukia mwethere mutara. Riu warikio guo no atuika mutara ni woka SMEC Rehabilitation Center. Asa odino SMEC. Ni twamberia guthomithagia andu town kono urikane twigaga tubisa town to video stage twina sergeant twina ka ofisi kana turi mutwiri riu aumira wira borithi ri umenya ndaunite muthigari kuguru na ndawira na muthigari na wira wake ni wonanagia thigari ciothe monekaga mari andu oru na ndauta mundu njera sergeant angikunyita kinyoba ngire ndagutwaraga ni guthomithia kindu iki nikio kwa ni tuikara thi tuhingura ka ofisi nego ka ofisi twambiria twathia guthomithia macukuru ki tugithiurukaga twina projector na ni twari na generator na twari na kiria gya guthi kuonania twambiria guthomithia andu riu twoka twahingura wira ngimwira atiri what if no tumitwe ona ino itwe kwa community based organization tone profit tonareka kindu kinini muno tondu ni aitu ne guteithia andu aingi so riu ni twahingura twathi haria prisons ni twahingura twambiria na karumu kamwe turumu twiri moka andu eri maikara moka wa gatatu maikara hau toika tona ningi hau ri tona handu hangi wau ni twathamira ki twathamira kongo-ini kwona wikara thi kwambiria rehabilitation twambiriirie nake nawe ona kimuria rui wa kijira ati nake njira rugano atiriri muthigari ri tondu atumitwo kigumo ri enda kuhingura kirabu wamwenya akiri ciake ciare hingure kirabu no hau akina mwanake wa na degree na mwanake wathomete muno no atukire yake ni bebarism na kunywa leftovers akiona toko kwa nani ngihingura kirabu akiona ciari magicaya akiona wira ni ta kirumi ngugia kwa kabanya bia guthomi hau no acenjirie idea na ni gwoka abe utwaria na rutha isiri mwe na rehabilitation itagwo SMEC Rehabilitation Center SMEC manshara training Sergeant Savior Mentorship Empowering and Counseling Center SMEC iki ni tuthia ni tukona kindu gitagwo Kasuba Chapa Kazi Forum ni tuthia kwariria andu ungiigwa andu kanitha-ini ni wina youth urenda twaririe ri twaragiria ungiigwa ina handu tari uguo ni uraigwa ndeigwa kiwa nyumba tugathi kuhingura tugi kusanya youth ina hau uguo tumaririe ri iyo tumitaga empowerment na mentorship kwa ni tuthiaga nginya macukuru makanitha ni tweta forum nyingi na tuthia kwariria andu especially tari githomo gikinge ni tukoragwo tukeria ciana nyingi twendaga gicokanirio ni makanitha tugathi tukambiria kumariria muno na nigera muno tari ndijo ndikuhuruka muno tondu njo Reverend Kahio murata waku ri ni akunjitha ntuguthi Murang'a South twambirie kwariria youth kumamenta nigetha mundu amenye in the real sense no hari addiction ile kana hari drugs if you are not infected you are affected tawe ndo niyo kirehe karitu ukirehe kahoni ukirehe muini mweru no hete angegi tondu andu acio na tianyu but you are affected no na mundu na kioneki na ni kurakiro addiction ndicaguraga ni itha kala ni itha gender ni itha position ni itha ki ya kuhutia ni ya kuhutia kwa hiyo tuna nginya mawakiri tuna madagitari tuna arimu tuna thigari addiction ndicaguraga na ni murimu kwa hiyo urona mundu au ndukanoge na gwetwaretwa mundu nginya kwa no murafiona thamo sino naga nebia thimo naga nebia mundu ndako nginya kindu mai makogo matire ndugu kwa mundu cio ndukana mutwire kana uge na gwetwaretwa
etha kaundu possible ungimuteithia tondu akumuteithia na ingi muno makuite ni undu wa njohi. So many people moragitwo ni njohi. Aithu twathia mathiko nigwa na ithu twari tester njohi okaga na kimutuko ungetonia na ngirathi muthenya ungi twagakura maitho njohi ikaroka market niwe radio twathia mathiko ma mundu ukuite na njohi niyo turathi aroragirwo ni njohi no turathi tugate eyu agitwo njohi toni kuhayoga ki yo a mundu undu ingira muthikire ngimwira atiri wona mundu tocio ngeria kumunyitirira tondu we affected riu le njuri ati what about our ndiratu na makinywa njohi mekura micini itu tungimateithia atia? Okay, adona mundu etha teithio tondu kumunyithia kana kumutwarithia borithi ri ayo ti issue ethera mundu ungimuteithia kana mundu ungimwariria no etha iitha kona ni mutungatiri mundu thome mundu ukoretwo ena ugiru ucio ona witu no umurehe to nginya uke tuike rehabilitated no mwaririo mundu wendaga kwamba kumenya riri niki giatumire akanyua niki giatumire akahana uguo niwe no age gukwira ni kurangi makona kindu tutaga bitterness yabagiria na anger yoka resentments yokari ikogo a record keeping a record of wrong done to you tawaje kaundu kako ni doka koka kare kindu gitagwo bitterness kare kindu gitagwo ruthuro na ruthuro ruoka mundu cio kira no wonaga ni akagera ngero kaneke kaundu nikwa kwa ciana ingi always devil give you a solution akwa mundu me go to the nearest tree kage mundu mutumia ni ndete mutumia kwa na kene manene gwisuria akorwo ni mwana muiretu ekira miniskirt go to the nearest bar o ni warakora ni gwana na mundu aberia maundu mariku but to create awareness it is through creating awareness to create awareness na kugeria kwariria andu acio mundu cio ti kwa ndarenda ni murimu arwarite na ni murimu muru muno ni mirimu tere ngi ni ko indo ingi cingiingira mwere kuma kana cingioka murimu na cira itithiraga narua kwa mundu cio etha as much as possible umwetha mundu ungimuteithia tigwetua kira wikaga ri etha niki giatumire mundu niki gitumite aberie tondu ngikira guo watakinywa ta we ndunyuaga kari ndanyuaga no mundu kwe kari ndanyuaga okay tondu ngitawira mundu ngotego ta we join ndunyuaga nigo ndauga atiriri no ko mundu ngi no kore ngi we na aratani maranyua na nikoro na we ukoro affected ukenda andu amateithike mundu wethaga riri niki giatumire tondu ta we nigo ndauga we ndunyuaga ndungikira ro gweci ati ndangira kirabu ndamberia kunywa nathi na mbere hakira gituma mundu eke ate kwa ni gwetha twethaga solution kundu tocio ri ndukana muingate kana umute mwe umucoketa gwitu wira-ini ri ni maguaga kona mundu ni acokerera mundu ucio ngimuingata ri wathinya thukia nginya mbica smek mwarimu wanyu ni ucio areka njira ngui umwitaga ukamwari ukamwira kosa ni kurudi good tukirikiria cio cio cia mwisho ni ndu kuthomete na uturo waku utu wakwa ni thomete na maundu maingi muno no thomete heaga mundu kanyaga kumuthikiriria ndukana twire mundu cira never judge tondu rugano rwa mundu wa ndukana twire mundu yeah haya mundu agenda kumukinyira ngimukinya na njire hana atia ungenda utukinya no nginya namba yakwa tondu maita maingi no kore sergeant ya very busy twiha mundu ngioka murangari twiha kongo-ini njira no yaguthina kambiro wari twi hau twi andu hetagwo tumaini namba ungenda kunginyira ni 0712 another 12 8989 0712 128989 waginyira yo ni namba yakwa yokunyita na nituguteithania na ningenete muno tondu andu ingire makoretwo magioka through that forum yaku ri ni urateithia micemingi na ni uraga micemingi muno ngugi na Ngai akurathime tondu that is not takwa mundu takarito uguo mukamwana mukamutana no na dana coka na mucii riu no nyuma twethaga exit plan kaitha no amutira mucokia mamutwara wira-ini oni muini mwe onake okumutwara wira-ini Ngai ni akurathimaga uguo ekaga ti wira wa kombo nginya uguo akagira andu Ngai ni agakuririkana ni undu wa undu ucio tukwira go Ngai ririkana kaundu kamwe Ngai ni ekuririkanaga na ugeithie cio promise muno tondu rona kiri ni mutunyitagira whenever I see your presence ni ngenaga muno riu cio promise tunako twinake muthenya umuthi tondu ngoretwo ngiuga ati cucu wao na ni murerete muno ndakoretwo akigua wega na ni arerikirwo surgery muthenya wa ira na riu twatigania na Jimmy athie na kuu na ni njuke mwena uyu koguo ni ngwenda kuheana ngeithi cia Jimmy Kagoni cio promise tumatuko twinake but unfortunately
cucu wao ndakoretwo akigwa wega na cucu wao niwe muciari wa Jimmy tondu niwe orerete Jimmy kuma gekana kanini gagakura na gatuika uguo kari riu ndakoretwo akigwa wega na riu makoretwo pirika cia guthi kumutwara thibitari kwa hiyo tuko tukomete thaa 7 toni arekaga operation why na riu umuthi gwakikia nigetha Jimmy aguthuke naku na ni njuke na guku ni ngwenda kuheana ngeithi cio wa Promito ndanakorwo akiaguka ni tondu itu mingi ngorani tondu cucu ndaigua wega ona kaho ni umenye na kiarorete operation twamenya uguo ni tukwenda kuheana ngeithi ciake na tuhoere cucu wa Kagoni kuhona kwa na ihenya muno nigetha Kagoni ahote gukorwo gicokera mawira make o ta kawaida no horo cio ni muhutitie na njira nene muno na ni tukumuhera Ngai athira mbere na kuruga hamwe nake lakini cucu she is a blessed woman ena 95 ena 90 years miaka 90 na tukwenda gucokeria Ngai ngatho tondu undu ucio so ena maundu maingi uguo na ni njui as soon as very soon na maundu mothe nimekwage ni ukura gicoka haha nake Kahuni nake ni athi operation niki ena kio nake Kahuni nake ni wadikana ni akona kironda tutaga hania Kahuni ramenya ariaga mahuti mothe na aria mahuti mothe na aria na kagoto ari mana murutete wira kamwana kau angi mwana Kahuni ya sawa no nditia murutete Kahuni niguo good tuhe namba yaku ya thimu tondu ndona tuthanambia kurugamia ndu marambia guka guku okay 0712 128989 0712 128989 iyo niyo namba yakwa ungienda kunginyira na nitubataraga nginya msado na ithio kuria na magatucerero yo 12 another 12 8989 thank you asante sana tucokerie ngatho ciaku cia mwanya muno otoguigwa cio wa Promito tuma tuko twinake kaidini gaka turakore ni hinde ria kuria gwaka mucii watengera gwa Promito rafatara kumonia kia giaku na wamonia kia giaku maundu mothe makoro memega ni kwenda kwa mwekio nigetha ndimunyitie ugeni inyuothe muratwirorera tariki ke 6 mweri wa kenda inyuothe ritwa munyita ugeni kuria gwitu mucii tukiheo nyumba turakirwo ni Promito na Promito turakwira marutaga wira muhuthu tu urafatara kumonia kia giaku wamonia kia giaku menye ndira gwaka nyumba ya bedroom cigana ona mugatana ugita kindu gitagwo BQ mwatana kio kindu gitagwo BQ ukauta 30% ya mbeca icio na magufari 70% ici ingi urihage oro kahora kwa muhioro mwega ni ngugo wa Karanja ndenda gwakira maitu nyumba ngithigwa Promito ngimera gwenda mada manjakire nyumba ya rumu 4 manjakire ya rumu 4 ngiruta 30% ya mbeca icio ici ingi 70% ndihage oro kahora and for sure Promito marututa wira mwega gutwakira mucii muthaka gwakorwo gwi kwega na magaturikiri na njira njega na mweri 3 mweri wa September niguo twina handover ya my mom's house ni ngwenda kumunyita ugeni arata akwa na ario the mungenda kurugama hamwe na ithu thiini wa igongona na muthenya ucio I invite you all nigetha mutikire gutwariria namba ya Promito ni 0729506506 na nitukwenda gucokia ngatho cia manyama tondu wa wendo waku nitukendaga muno tondu wa wendo waku we murata witu we twendete na njira ciothe we rugamaga na ithu maundu ni me mothe nitugucokagiria ngatho cia manyama tondu wa wendo waku handu ni hagu wa Karanja MC TV itikira ku like no subscribe no share no comment thiini wa video ino oiko ni ukenda kunyitana hamwe na ithui thiini wa September 6 hino twako tukihingura nyumba ya my mom no ujaririe kwa tukira 0794 308645 or 0794 308645 mundu ungienda unongenda kunjikia kanyamu na no kinjikie to support my mom na njira yothe twike akuru ikigacira tumunengere mucii na maundu mothe matuike maukoro makigacira ciakinya hau uguo ni tukwire thii na wega tigwo na wega raria thayo tikirige ndu makorana ni Jesu wa Karanja MC Mubui wa Mbare ya Marigo. God bless you. Tuone hindi wengi.